Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu Akenya nĩ matigĩtwo na maithori thutha wa gũthikĩrĩria ithe wa Kimani Mbugua, mwanake ũrĩa warĩ mũtangathi wa ceceni ya TV ya Citizen na ũrĩa ũkoretwo akĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria wa bipolar. Agĩtarĩria rũgano rwa Kimani na ũrĩa arwarire, augĩte Kimani arwarire mwaka wa 2020 hĩndĩ ya birthday yake thutha wa gwĩkĩrwo ndawa ya mũtĩ njohi-inĩ yake nĩ airĩtu marĩ nao arĩa mahũraga makĩmũheaga anyue kĩa hinya. Ithe atarĩirie ahũrĩirwo thimũ-inĩ mwendwa wa Kimani wa tene, akĩmwĩra Kimani nĩ erigĩtwo na athiĩ thibitarĩ kũmuona, agĩkora muohe magũrũ o hamwe na moko, ndamenyaga mũndũ. Augĩte onarĩ nduma gwĩka mũthenya na hau nĩho mathĩna ma Kimani ma meciria mambĩrĩirie. Rĩu ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩtigĩte andũ aingĩ na marakara na ihoru, hota ũrĩa gũgũthomera mawoni ma andũ mũthikĩrĩria wakwa. Paul akauga atĩrĩrĩ, the enemy is always closer than you may think. Faith Kariuki akauga atĩrĩrĩ, roho wa kiunuhu magũi agakĩrĩra mũno. Intercessor akauga atĩrĩrĩ, ogopa sana birthday bash. Wangui Mũcubi akauga atĩrĩrĩ, I can still remember his endless smile on air, such as cute, handsome, promising young man, watufanya vibaya sana. No maoni ma andũ. Waweru akauga atĩrĩrĩ, mental health is becoming a pandemic in our society. May God see him through. Sir Steve akauga atĩrĩrĩ, of all things in this life here, the so-called friends, those party after party ends in tears. Nĩma nĩ akĩria wega, akauga hĩndĩ ciothe ĩtigĩra mũrata na party icio kĩigua cigĩthiagwo ĩti ndumo. Teresa Wange akauga atĩrĩrĩ, better niitwe mshamba walai, but parties no goes on for me, not every wish you well. Wengi watafurahia ukiteseka, na nĩma tondũ Kimani akĩrĩ mũndũ mwega mũrũngarũ wega, no nao andũ akiunuhu matiakĩmuonire wega. Tũkiuge atĩa na nĩguo gũtakĩrĩ tũkĩmũhoya kwana kwa igana kwa ihenya na agĩcokere no tũgagĩkena. Kuma Mĩaki na Mĩmbi tũragwethera mũthenya mwega ona ũtukũ mwega. O ihinda rĩngĩ nĩ twatuĩka a kumagara.